Makiri ma mĩaka mĩhĩtũku gũtiarĩ ũhandi wa mĩtĩ. Ũgaacĩru wa mĩtitũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kũmera kwa mbegũ iria ciagũaga kuma mĩtĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũthundũka gwa ithukĩ. Namba nini ya andũ gũkundera gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kũgaacĩra kwa mĩtitũ ĩno. In olden days, people used to leave land fallow just to regenerate by itself. No ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene ciĩko cia andũ ta ũtemi wa mĩtĩ, ũrĩithia mũkĩrĩku wa mahiũ mĩtitũ-inĩ, ũhami wa itomboya na ihumo cia maĩ no cenjia wa rĩera ũgĩtiga mĩtitũ ĩmwe ĩhukĩte. Forestry will be my business. Grabbers of forest land will be my business. Na nĩguo gũcokereria mĩtitũ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũgacĩrithia eka mirioni 26 gũkinyĩria mwaka wa 2032. We must restore our rangelands where we are going to plant 15 billion trees. Restore also our forest. Our forest cover as of now is about 8.83%. No kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩ gĩkururĩtie thutha wa thirikari kũhanda mĩtĩ milioni 200 oro mwaka, mũgarũ na itanya rĩao rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 1.5 o mwaka nĩguo gũkinyĩria mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. So far we have done 400 million trees out of the 15 billion. That is not a very good indicator. I think we're not doing very well. Nĩguo turura gwa kĩoneki gĩkĩ rĩu ataramu a mĩtĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩciria kerĩ na kũhĩmbĩria ũramati wa bengi ya mbegũ mĩri na ithukĩ. FMNR is farmer managed natural regeneration. It is a form of assisted natural regeneration where you give the earth an opportunity to regenerate naturally. So what most of us don't get is that the earth has the capacity to sustain itself. It comes back to equilibrium when left. Mũtaramu wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gĩkundi-inĩ kĩa World Vision Faith Muniele oigĩte njĩra ĩno nĩ hũthũ gũcokereria mĩtitũ bũrũri-inĩ, kuona mĩtĩ ĩrutaga mamirioni ma mbegũ iria cigũaga na kwĩmeria, mũgarũ na ũhandi wa mbegũ natharĩ-inĩ iria icokaga kũhandwo ũndũ ũrĩa ũhũthagĩra mahinda na mbeca nyingĩ. FMNR is giving a chance to the underground forest to grow on the surface. For every tree you see, there is almost a similar size underground. So when the root system is well established, it is very easy for the tree to regrow. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo, rĩu ikundi citiganĩte bũrũri-inĩ cikĩiyũkia gũthundũka kwa mũtĩ, arĩ njĩra ya kũgitĩra mĩtitũ ĩrĩa ithiĩte na mbere na kwanangwo. If we have these activities regulated, we would have areas regenerating naturally. But you see, there is this issue of land use, land cover change, where we have areas that used to be forests now being converted into agricultural lands. So that now would be a challenge towards embracing natural regeneration. Kitavi Kaloki mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũriĩ rwa nyamũ rwa Meru akĩnyita mbaru mũbango ũyũ. If an area was given was secluded or given an exclosure of sort of a fence, it's likely given 2 to 3 years that area will regenerate, because remember, seeding takes place, seeds fall to the ground. If the ground is undisturbed, that ground is rich enough to yield growing of those seedlings. Gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15, thirikari nĩ yũrĩte kwĩriga mĩtitũ handũ ha ũhandi wa mĩtĩ. In fact, like around the COVID time, you realize that there was a lot of green spaces suddenly appearing, is because the earth has the capacity to regenerate itself. But what happens, there's so much pressure from human beings as well, and climate change is here with us, and nature-based solutions have proved to be very effective. Minister wa mĩtitũ na ũcenjia wa rĩera Aden Duale akĩanĩrĩra mũbango wa kũiriga mĩtitũ yothe bũrũri-inĩ. Let's preserve the current forest that we have. We need to do 11 million kilometers of fence of all the forests that we have in our country. Rũhonge rwa KWS nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa kũiriga icunjĩ cia ndie iria ithũkangĩtio nĩguo kũigitĩra kumana na ũthũkangia makĩria wa nyamũ. We have set some spaces. If you go to a park like Amboseli National Park, we have done an exclosure of 1 square kilometer. This was an attempt to pave way for regeneration of a graded ecosystem, simply because Amboseli National Park, it finds so many elephants
around, and the rate of trampling is very high. Mũbango ũyũ ningĩ nĩ wĩiyũkĩtio nĩ ndũrĩrĩ iria ciĩkuruhanagia na ũrĩithia wa mahiũ, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie mĩtũrĩre yao. Grazing pattern tunapanga, hata pia mifugo, unajua tuwezi ishi na wanyama peke yake, tuko pia na mifugo. Iko patterns tunafanya rangeland. Mwaka huu wakati wa ukame watu wanakula upande huu, wakati mvua inanyesha wanakula upande hii. Na kuna warani wanatolewa wachungi hapo. Kuna mahali huwezi fuga. Ukipatikana unapigwa fine hapo, ama ukule mbuzi ama utoe ka pesa ndio usirudie tena kufuga mahali hiyo nyingine. Na save nyasi yetu ndio ifikisha mahali. Sasa ndio kama tunaona dalili ya mvua inakuja, tunaenda kukaa tunasema fungua sasa hii kila mahali ikule hapo yote, kwa sababu tunaona dalili ya mvua inakuja. Kũirigwo kwa mĩtitũ na ndĩĩ nĩ gũteithagĩrĩria mbegũ gũkorwo na maĩ, ũtheri, rĩera rĩagĩrĩru na mũthia kũmera na gũcokereria. Ũndũ ũyũ ũkĩgirĩrĩria ningĩ mbegũ cia kĩndũire kũhuka. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Mĩcũkĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.